Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atumwo 25 kamweri ga 13 B nginya ka 21. Muthamaki Agripa na Berenike magĩũka Kaisaria kũnyita Fesito ũgeni. Tondũ nĩ maikarire kũu matukũ maingĩ, Fesito agĩkĩhe muthamaki ũhoro wa Paulo akĩmwĩra atĩrĩ, kũrĩ mũndũ watigirwo njera nĩ Felike. Na rĩrĩa ndarĩ Jerusalemu, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a Ayahudi nĩ mamũthitangire makĩnjũria ndĩmũtuĩre. Ngĩkĩmacokeria atĩ ti mũtugo wa Roma gũtuĩra mũndũ atambĩte kũrũgama mbere ya arĩa maramũthitanga na aheo ihinda rĩu gwĩcirĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa athitangĩirwo. Rĩrĩa mokire gũkũ marĩ hamwe ndiateire ihinda, amu mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩ ndaikarĩire gĩtĩ ngĩathana mũndũ ũcio arehwo. Na arĩa mamũthitangĩte marũgama matigana kũrehe thitango ona ĩmwe njũru ya iria ndeciragĩria. No nĩ marĩ na maũndũ mataiguithanagia nake makoniĩ ndini yao, na makoniĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Jesũ wakuĩte, no Paulo oigaga agwatĩrĩirie atĩ arĩ muoyo. Tondũ nĩ ndarigirwo nĩ ũrĩa ingĩtuĩria maũndũ macio, nĩ ndamũririe kana no ende gũthiĩ Jerusalemu agacirithĩrio kuo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩrĩa Paulo acokirie ciira riko, akĩũria aigwo njera nginya hĩndĩ ĩrĩa agatuĩrwo nĩ mũthamaki wa Roma. Kĩgĩathana atĩ aigwo njera nginya rĩrĩa ngamũtwarithia kwĩ mũthamaki wa Roma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 103 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumie rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Ngoro yakwa goca Mwathani, na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũtana. Icokia, Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. O ta ũrĩa igũrũ rĩraihĩrĩirie thĩ-rĩ, noguo wendo wake wĩigana harĩ arĩa mamũtĩĩte. Ta ũrĩa irathĩro rĩraihĩrĩirie ithũĩro, noguo atwehereirie mehia maitũ magatũraihĩrĩria. Icokia, Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ, na nĩ mũthamaki wa indo ciothe. Gocai Mwathani inyuĩ araika ake njamba irĩ hinya, o inyuĩ mwathĩkagĩra maathani make. Icokia, Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Roho Mũtheru ũrĩa mũgatũmĩrwo nĩ awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ akamũruta maũndũ mothe na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndanamwĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21:15 nginya 19. Yesu arĩkia kwĩonithania kũrĩ arutwo ake na marĩkia kwĩgagũra, Yesu akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete gũkĩra aya angĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa kerĩ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete? Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa.
Agicoka akĩmũũria rĩa gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete? Petero akĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũũrio rĩa gatatũ, nĩ ũnyendete? Kwoguo agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, nĩ ũĩ atĩ niĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ngũkwĩra na ma atĩ, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ, nĩwe weharagĩria ũgathiĩ o kũrĩa ũngĩenda. No rĩrĩa ũgakũra, ũgatambũrũkia moko maku, mũndũ ũngĩ akuohe, agũtware kũrĩa ũtarenda gũthiĩ. Yesu akiuga ũguo, onanagia ũrĩa Petero agakua, agocithie Ngai. Yesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũĩ atĩ Yesu nĩatwendete na nĩatuonirie wendo mũnene rĩrĩa arutire muoyo wake nĩ ũndũ witũ. Na o ta ũguo oria Petero, ĩ hihi we nĩũmwendete? Nĩũmwĩraga nĩũmwendete? Nĩũmuonagia wendo? Wendo witũ wonekaga rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani make, tweka wendi wa Ngai, twamũtungata na twagayana wendo ũcio na andũ arĩa angĩ. Tũrogĩtuĩka a kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩguo atũthomithie wendo wa kwĩrutĩra, wendo wĩna maciaro ma ciĩko cia tha. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.